Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngato cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ithaa rĩrĩa kinya rĩrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri, nĩ tondũ nĩ ngũrehagĩra atungatĩri matiganĩte nĩgetha magakũrathima na kiugo, magakũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na magatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũtungatĩri ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Apostle Sami Kairũ, na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkũmenyana nake makĩria na agĩtwĩre kũrĩa ahunjagia, atwĩrĩre kanitha-inĩ kũrĩa tũngĩthiĩ thutha ũyũ, na thutha ũcio agĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ atũrehera gũkũ gwa Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra ĩno ĩtagwo gũkenga kenga, na nĩkĩo ngwĩraga atĩ nĩ ĩkũheage kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ ĩtigaga ngoro yaku ĩkenete na gĩthithi gĩaku gĩgakenga kenga. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no ndĩmũnyite ũgeni, na ndamũnyita ũgeni nĩ egũtũgeithia, na thutha ũcio rĩ nĩ egũtwĩra kiugo kĩrĩa atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Apostle, mukira ngeithi nĩ ndasnyita nĩ gũkenga biũ nĩ mwega karibu ndiagĩũka kũrĩ kũthaka ũũ na nĩma anga gũthakaraga mũthenya wa kiumia kana gũthakaraga hingo ciothe gũkoragwo ũguo gũkoragwo gũkenga kengete ũguo, na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera, ona nĩ ndakena mũno, no nawe ũgoka wĩna riri wa Ngai. Amen. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũgwĩta no getĩkĩra gũka, no mwaka tũgoka gũkũ nĩ ndũ gũkũ nĩkuo tũkĩrehaga kĩo kĩa Ngai, nĩguo na nĩguo tũtũmaga andũ magagĩkenga tondũ kĩo kĩa Ngai gĩatonya thĩinĩ waku gĩkagarũrania maũndũ. Nĩguo twĩtene mũno rĩrĩa twarĩ ciana twĩnaga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, na agĩka wega ũgagĩkenga Pilot Makũmbĩ. Thank you mũno. Amen. Na nĩ ndakena mũno gũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ no nĩ kũthikagĩrĩria na ngenda mahunjio maku, na ngakiuga rĩrĩa Ngai arĩheana kanya no ndĩkũrehe gũkũ gwa Gikuyu TV, na nĩguo na thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa ndĩragwĩtire nawe ndũranyoneire kamweke kau ga gũka. Amen. Ndũkĩamũkĩre ngatho. Nĩ ndamũkĩra mũno, na ndauga ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega mũno, nĩguo na nĩ njũĩ wĩra wa Ngai wĩingĩ handũ nĩ mohĩkaga mũno, ĩndĩ na niĩ nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũreka gũkũ, tondũ TV ĩno ĩrakinyĩra andũ aingĩ mũno mũno. Nĩ thiĩte nginya mena ta Eldoret ngamĩkora mamĩroraga mũno ngathi ngakoma handũ ngokĩrio nĩ DJ Afro na ngagĩkĩra mũno ngokĩra Sunday ngĩharĩria gũthiĩ kanitha kũrĩa ngĩkĩ hoteli-inĩ ngaigua no gũkenga andũ maragĩkenga, ngakiuga nĩ thengio mũno, na mwĩroreri ũtuĩte itua rĩega mũno gũtua ceceni ĩno ĩtuĩke ceceni yaku ya hakuhĩ, nĩ ũndũ reke ngĩkwĩre kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ agĩkaga wega. Amen. Ndũkĩmageithie. Nĩ ndakũgeithia mũno, marĩtwa makwa we wananjigua kana ũgakĩigua mũndũ wĩtagwo Apostle Sami Kairũ nĩwe ũyũ rĩu. Sunday ĩno njega, gĩkĩ nĩ kiumia kĩega mũno kĩrathime. Ũyũ nĩ Apostle Sami Kairũ wa kanitha wa CCF Church gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, mena ĩtagwo Kariobangi South kwa Mbao. Ona ndagĩka ĩno ndarĩkia haha ngũgota mũndũ wa Nairobi no gũslide o nginya kũrĩa kanitha-inĩ, na ngĩrĩkia haha nawe ũngĩrĩkia gũkũrathĩra kĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie harĩa kwa Mbao, na Ngai witũ nĩ agwĩka wega. Amen. Kawaiga nĩ Kariobangi South andũ etagwo kwa Mbao. Gwĩtagwo kwa Mbao tondũ kwĩ Mbao nyingĩ mũno, na no amenya Jesũ akĩrĩ o bundi wa randa wa Mbao. Tũtarĩrie nĩ tondũ he mũndũ ũngĩenda kuma Thĩka kana he ũngĩ ũngĩenda kuma Nairobi angĩũka atĩa. Rĩu mũndũ wothe andũ maumĩte kĩndũ gĩtagwo Thika Super Highway umagĩra andũ etagwo Allsops nĩ hoĩkaine mũno. Ũkoya Nissan ĩtagwo number 42 ũkera conductor atĩrĩrĩ njigĩra Kariobangi South kwa Mbao gwa thigari cia AP, nĩguo wonio kwa AP ũkĩraga bara, no mũkĩra wa bara ti andũ ũtonyaga thĩinĩ. In fact wĩigĩrwo gwa thigari cia AP wĩiguaga maspika ma kĩgoco mokĩte gũka ũkanya kũrĩkwo kwa Pastor Kairũ. Wĩ ũroma na taũni ũthiĩ andũ etagwo OTC kana Kaka, tene twamĩtaga Kaka, rĩu nĩ OTC. Ũkoya Nissan namba 32 cia Dandora ũkera conductor njigĩra Kariobangi South kwa Mbao gwa thigari cia AP, o mũkĩra wa bara gũtirĩ kũndũ ũtonyaga, ona wakinya kwa Mbao ndũrie kwa Pastor Kairũ ũgũkĩrehwo. Thank you mũno. Amen. Na nĩ njĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakwĩrĩra nĩ ũgũka nĩ harĩ kĩndũ Ngai arekĩrire thĩinĩ waku, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũhe kanya gaka rĩu nĩgetha ũhunjĩrie andũ a Ngai ũmarathime magĩcoke moke kanitha-inĩ. Nĩ wega mũno Mr. Pilot Makũmbĩ, na Ngai agwĩke wega nĩ ũndũ ũkoretwo andũ arĩa marĩ front line gũtũma mĩtũrĩre ya andũ ĩcenjie. Njugaga atĩrĩrĩ
maundu ni meri no uthure gwaka miturire ya andu na no uthure gwakura miturire ya andu kwi mundu ukagira afangite uria angikumomora na kwi mundu ukagira afangite uria angigwaka taru wi thini wa riro twarite ngari kwi mundu onaga aratengeria ngari athia kaiye na kwi mundu aratengeria ngari iyo athia kahonie muoyo wa mundu kana kwi mundu aratengeria ngari iyo athia kaunange nyumba ya mundu na kwi na mundu aratengeria ngari iyo athia gake nyumba ya mundu congratulations man of God ni undu wa Gikuyu TV ugakorwo uri front line ya gwaka na gucenjia miturire ya andu niwe ni njeragia odo kindu gitagwo magongona na mithingi na no nyende ngwire atiriri nyumba iria irehaga muno makiria tondu kwi nyumba ndaihu na kwi nyumba nguhi tondu kwi nyumba imwe ndaihu muno thini wa bururi othe ngima nyumba ikoragwo mwena wa Dubai nyumba ino gutwa the tallest building in the whole world tondu ngitwa kurora Kenya muci munene wa Nairobi kana Kenya ngima nyumba iria ndaihu muno itagwo Times Towers tene kwari KICC lakini umuthi nyumba iria ndaihu muno ni Times Towers ugitwa kurora nyumba iyo gitumire hiti uguo muthingi waguo wa nyumba iyo wa Times Towers nita kilomita 3 guikuruka ni undu wa mithingi wa nyumba iyo ni utumite nyumba iyo karaiha na ni ukoraga atiriri nginya riria mundu araka muthingi ihiga ria muthingi ri goro ritagwo ria 9 ni ndanaruta miako ihiga ria 9 ri goro gukira ihiga riria riambatagia nyumba iyo muthingi niguo riaga mbia iria nyingi muno ona cuma iria ciohaga muthingi ticio ciohaga shato na mafundi maria makaga muthingi maria makoragwo magiaka muthingi matire hagota mafundi akwambatia kothi tondu ameta ni kothi urambatia muthu twambatitie kothi 3 muthu twambatitie kothi 4 ndio metagwo mafundi a mithingi tondu nginya cuma iria ciohagwo ugakora nginya thiko ici mithingi iracimburwo na matinga iracimburwo na matinga kana ugakora tene andu macimbaga andu makaga mithi kuringana na ekwa ndirabatia mita 3 urariha kemita kimuthenya mufundi ni arihagwo 1,500 tondu kothi arambatia indi mithingi andu marihagio na mita kwi kindu gitagwo mithingi kana foundations mithingi miega itumaga andu magathie kuraya mithingi miuru itumaga andu makaga guthie kuraya nikorona thirikari ya Kenya nireka kindu kiretwo house demolition nyumba kumomorwo tondu nyumba ino ona ithakatia muthingi waguo ni ukuraga andu tondu nyumba ino ni ithakarite muno nanja na thutha wa miaka 3 ukona nyumba ino ni yambia gwetuka ni yambia kugena kindu gitagwo crack nyumba ukaigwa ni yagwa thina ti mahiga thina ti guthakara thina wari kihumo kia mithingi niko nduga atiriri ungikona tarure kenge kwiria umuthi uyu ungithie Times Towers uthie na nduthi uthie uringe Times Towers we na nduthi yaku we niwe muthiraga na nyumba iyo ndingenyenya ndu muthingi wa nyumba iyo ni nditu muno urona kibanda uria wonaga mburi cietagwatia gwithwa na gibanda uguo ukoroga gibanda ni kiagwa na ni mburi ni ndurumetu irathie gwithuithia gibanda-ini tondu kibanda kiu kiria gikite gitire na muthingi ati ona muithi ona ungikomera kibanda uguo no kigwire tondu gitire na muthingi muthingi wa mundu gwe kindu gitagwa atiriri good foundations and bad foundation kana mithingi iria miega na mithingi iria miuru kana njira njia tukugwa atiriri mithingi ya ugai na mithingi ya ngoma nikora atiriri mithingi ni utumaga nyumba igathi kuraya niguo wona nyumba yo thakarite wona nyumba yo ndiguaga ni wonaga ati ta cooperative ya kwari na bomb blast nyumba yo ndiagwire niguo tondu no icisho tu ciite kangire no icisho ciite inde kwi ngari cio yago igaikwo iguru ikagwa ni undu wa mithingi wa nyumba yo utiri bomb nginya umuthi uyu nyumba yo ona yaguthwo ni bomb ria yaguthirwo Kenya ria mbere nyumba yo ndiagwire niguo the secret yari key yari foundation no mothe mandu kumaruga atiriri thini wa ifuku ritagwo ifuku ria thaburi 11 kamwarika Psalms 11 thaburi 11 kamwarika 3 ni atia mundu uria muthingu angihota gwika ati ni atia
mundu ria muthingu angiota gwika muthingi wake ungiharaganio muthingi wake ungiharaganio ati mundu uki mundu muthingu mandiko mauga mundu muthingu noga mandiko mauga mundu mwihia aca noga mandiko mauga mundu mwaganu aca reke ngikwire andu a Ngai ni mainainagio na reke ndimwire andu a Ngai we urathikiriria rucini ruru wega nigu tucemanie kanitha-ini ngoma ndari na bata na andu aria matari ahonoku tondu already ni ake ngoma ena bata na andu aria athingu na nikio mundu maugire atiriri maundu maria moru mahanikagira andu ariega maundu maria moru mahanikagira andu ariega na no nyende ngwire atiriri we uraigwa maundu uragira maundu moru ni undu maundu maria moru mahanikagira andu ariega Daudi auga atiriri ati ni atia mundu muthingu angika mundu muthingu ni kiekaga riria mithingi yake yenyenyo kana riria mithingi yake yaharagana nguri atiriri ni urona atiriri kwi maundu maku marathuka nai na ni uhoete Ngai ukihoka Ngai ukaigwa atiri kuri undu uranyenyinyia kuri undu urenyia mucii wakwa kwi undu uratuma kwi maundu maratuma ciana cia kwikenyenya niko Daudi aturate ni atia mundu muthingu angika ndu mithingi ni yenyenyagio rutaru nyumba eno thaka ugu turi kuoi mithingi ingenyenya kuri ithi twabagia kuigwa tukiinaina guku niguo ingiinaina kuri athi ona mundu angigutha kuri athi tuigwaga ni turenyenya ndu mithingi yenyenyio maundu mothe ni menyenyekaga na nikonaga nyumba igwamba nyumba ciambaga kugwa na iguru nyumba ciambaga kugwa na iguru ria nyumba ciramomoka ciambaga kumomoka na iguru inyue muri andu a mohoro ni muonanagia nyumba ikigwa te nyumba eragwire kuma na iguru niki itagwaga kuma na thi ndu mithingi yenyenya aria mari iguru nio mambagia kugwa nio mambagia kuharuruka ni undu wa mithingi mithingi reke ngikwire mithingi ni ki mithingi ni kuria tumireire mithingi ni kiumirira gitu na niko mandiko marauga atiriri Paulo akiuga atiriri te athoguo na nyukwa te athoguo na nyukwa niguo matuku maku maingihe ni undu ri nirio riathani ria mbere ria rikoragwo na kirigiriro na nirio riathani te athoguo na nyukwa Paulo auga atiriri ria wate athoguo na nyukwa ria wate tata wanyu wate mama wanyu wate guka wanyu wate baba wanyu ni makwiraga riumiriro riaku ni ririku kwi mundu wetagwo Jabezu ari na mithingi na ni undu ni maikaranagia na mamu wao wegai nyina ona Jabezu ni agieka muno kimwira Jabezu ndagutwire Jabezu ni undu ndaguciarire na ruo Jabezu amenya mithingi yake ati nikyo muturira wake urenyenya nikyo muturira wake urenyenya agikigarukira Ngai akira Ngai na arikorwo Ngai wajigwa undirikane okudirikana ni undu ndaciarirwo na ruo Jabezu amenya thina wamenya kiumo kia muturira waku wambagia guthie back to the root gutire kindu gitari mithingi furorio ni uri kindu gitawori the founding fathers ara metagwo the Kapenguria 6 ono muthi ungithie Kapenguria ndingihutio ni mundu it is an historical site tondu kuo niko kwari na mithingi niko kwari na mithingi ya Kapenguria 6 koguo wambia kumenya mithingi yaku wambagia gucenjia miturire yaku nikona gatiriri wikarana na mathira mara turi na mundu wa Ngai andu ara mararerwo ndagika eno matire na itio na aciari yao matire na itio nginya na tata wao nikio mundu urona akigiika na ndungirwo kihumo giaku kinikiriku ndungirwo Jabezu ni undu wa gutia nyina akimurania ni ngwenda ngwire kaundu kamwe mwana wako ni ndagutire Jabezu ni ndaguciarire na ruo Jabezu amenya mithingi yake akiambia gucenjia ngori atiriri waciarirwo no wakurerire no wakurehire guku thi nikorona Ngai niendete muno Daudi niyo mithingi yake Daudi arera Ngai atiriri ni ona guciarwo ndaciarirwo o hia-ini niguo ti kwenda gwakwa ndendire kwihia ndio Jabezu ndio Daudi arahoiwa yari uyu ni riria akomete na muke wa Uria kira Ngai ni ona guciarwo gwakwa ni ndatharia ni ndakoma na mutumia wene iti ni mwathani kiundu giki ni kimuthingi guciarwa ndaciarirwo wihia-ini owe hiteirie owe utakenagio ni magongona ma njino ukenagio ni ngorere hehenjeku Daudi arethaithanirira kira Ngai my problem is my foundation mithingi andu aria thingu nguri atiriri ringi kwanyu mutihikaga reke kwanyu mutihikanagia na we muhunjia mutumia wakwa ni ambia kura na gwitu gutire mundu hikanitie kana kwa mundu akura atiriri
mũrahĩtanĩria nake gũtirĩ nĩkĩ aragwĩkire gũtirĩ nĩarakwĩmire irio gũtirĩ nĩararegire kũrĩa nyũmba gũtirĩ nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ niĩ ndĩraigua gũthiĩ niĩ ndĩraigua kuma gũkũ rĩrĩa mĩthingi ya andũ arĩa athingu mũhunjia gwaku nĩ kwambia gũkua na warora andũ akũrire baba wanyu mwana wanyu ũrĩa mũkũrũ ndarĩ ahikania gũtirĩ mũndũ wĩna mũciĩ kwao na wĩ mũhunjia rĩrĩa mĩthingi ya andũ arĩa athingu yenyenio nĩ atĩa mageka ũũ nĩ Pastor Kairũ gwake nĩ kwambia gũkua for example mũciĩ wake nĩ ũrakua mũtumia arenda gũthiĩ ngeka atĩa tondũ ĩno nĩ mĩthingi ĩrenyenio mũndũ ti kũra oraga mũndũ acaragia kĩhumo nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ nao andũ arĩa athingu makarora kũ mageka atĩa mũndũ wamenya wĩ mũrwaru malaria ũcaragia malaria queen mĩthingi nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ wega mũndũ arore atĩ mũndũ ahanaga andũ ao mũndũ wa Ngai nĩwona maniũrũ maya makwa mahiana andũ aitũ nginya moko makwa mahiana andũ aitũ ko ona mathĩna marĩa ndĩragerera kana maũndũ marĩa tarũ kũrĩ andũ kwa matathomaga kũrĩ andũ ao kũndũ matathomaga kũrĩ andũ ũmũthĩ matwara na mĩrimũ ya cukari nginya ũmũthĩ ndagĩtarĩ nĩugaga atĩrĩrĩ mũrimũ wa cukari ndũgwatanagio nĩ mũrimũ wa kĩmũci tigo mandagĩtarĩ maugaga nĩguo haya asima no ngegwatanagio nĩ mĩrimũ ya kĩmũci ĩno nĩyo tũreta mĩthingi ndũngĩthiĩ wĩre ndagĩtarĩ nĩ ndĩragwatirwo asima nĩ ndĩragwatirio cukari ũkerwo atĩrĩrĩ ĩno nginya ũgĩthiĩ gũthimwo thibitarĩ kwĩ karatathi ũihũragia kwanyu kwĩna mũndũ anarwara cukari kwanyu kwĩma tondũ mageragia gũcaria kĩndũ gĩtagwo family tree tũreke ngĩkwĩre thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ gwĩtagwo family tree mũtĩ wambagia na mĩri mũtĩ ũcio ũkambia gũkũra ũkagĩa na gĩthangũ gĩgaciara gĩthangũ kĩrĩa kĩngĩ ũgakora mũtĩ ũyũ nĩ ũmwe ĩndĩ mathangũ nĩ maingĩ ĩndĩ maumĩte thĩinĩ wa gĩtina kĩmwe gĩtina gĩa kwanyu nĩ kĩrĩkũ na kĩngĩ kũrĩa wĩ nginya gwĩnya foundational spirit mĩthingi ya matũra ũgakora atĩrĩrĩ ũgatarũrũ kĩngĩ kũrĩa atĩrĩrĩ andũ arĩa maciaragĩrwo slums makũraga moĩ crime nĩkĩ moĩ mĩcinga moĩ ũmaramari moĩ ndawa cia kũrebia nĩ mĩthingi ya kwao andũ arĩa maciaragĩrwo mĩciĩ ĩno ya itonga ũkoraga atĩrĩrĩ acio nĩo moĩ lesbianism nĩkĩ homosexuality nĩkĩ nĩ foundation kwĩ maroho maikaraga slums kwĩ maroho maikaraga Runda kwĩ maroho maikaraga Korogoco kwĩ maroho maikaraga Dandora tondũ metagwo the foundations of the thing na kwĩ mũndũ wetagwo Timotheo na Paulo nĩ araria ũhoro wake mũno araria ũhoro wa mĩthingi thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo 2 Timothy chapter 1 verse 5 2 Timothy chapter 1 verse 5 ikaiga atĩrĩrĩ Paulo nĩ Paulo araria ũhoro wa Timotheo araria kaiga atĩrĩrĩ nĩ ndirikanaga wĩtĩkio waku na wambere kengĩ kwĩre Timotheo nĩ spiritual son wa Paulo Paulo nĩwe warũgamĩrĩra Timotheo kũrua nĩguo mũtiri waku akorwo arĩ na ũhoti wa kũmenya cũcũ wanyu na mamu wanyu tondũ nĩ mũkũrũ gũgũkĩra mũndũ ndatiragwo nĩ rika rĩake mũndũ atiragwo nĩ mũndũ ũthiĩte mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra nĩguo Paulo nĩ arauga atĩrĩrĩ niĩ Timotheo nĩ ngũĩ wega mũno tondũ nĩ ndagũtira ũkĩrua nĩguo nĩ ndagũtira kĩrua ko niĩ nĩ njũĩ cũcũ wanyu na nĩ njũĩ mamu wanyu koguo Paulo ararĩria Timotheo mũndũ ũĩ kwao akamwĩra nĩ ndirikanaga wĩtĩkio waku ũtarĩ wa ũhinga atĩ wĩtĩkio waku kĩndũ kĩa mbere wĩtĩkio waku ndũrĩ na ũhinga nĩ ũndũ wa kĩ wĩtĩkio o ta ũcio nĩguo warĩ na cũguo Roici wĩtĩkio ũrĩa ũtarĩ ũhinga mbere warĩ naũ cũguo Roici ũka tũthiĩ kahora mũndũ wa Ngai atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ũhinga warĩ naũ cũguo mũthikĩrĩria no ũmĩ nduma haha tũracemania Kariombangi South kwa mbaũ na maitũguo Eunike Eunice nĩwe wĩtagwo Eunice atĩ wĩtĩkio wambĩrĩria naũ na cũguo etagwo Roici wĩtĩkio ũcio ũgĩthiĩ kũrĩ ũ maitũguo Eunike atarĩ a gũciara Timotheo mamu wanyu atarĩ a gũciara Timotheo reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe nona cũcũ wanyu atarĩ aciara mamu wanyu cũcũ wanyu marĩ atumia arĩa kĩgongona atumia arĩa marũmagia kĩgongona ataciarĩte nginya mamu wanyu Eunice arĩkia mamu wanyu nĩ ciagĩciarwo mamu wanyu Eunice
ki akinyita witikio wa kigongona uria wari na Coguo Royce tuthie na igathira mbere kiugaga atiriri ndina ma ngiuga ati onawe wina witikio o ta ucio wao ati ndina ma ndire na nganja ati witikio ndirakwira tarwa mundu wa Ngai Paulo ni arwa Timotheo ona kamwana makendete Ngai kamwana karathaitha Ngai niguo aikera nie witikio ti waku witikio ti waku witikio ti waku niguo witikio ria mbere ni ndaonire thiini wa muthingi wa Coguo angikorwo witikio ne umaga gwi cucu ugathie kwi mami ugathie gwi gacucu ucio ni witikio ra travel ati witikio uyu wari na Coguo Coguo akinengera Eunice maituguo nake maituguo akunengera tugi atia aiko witikio ni uceraga ona roho no ucere no nguri atiriri roho uyu wa thina roho uyu wa kunyamarika roho uyu wa gutunywa indo wari na Coguo niguo Coguo no waturaga arimagia mafuti guku Coguo arimia mafuti mamu anyu nake arimia mafuti ona ari urarimia mafuti ota Coguo roho uyu wakwaga kuika Coguo ndari muhiku Coguo ndari muhiku ona mamu anyu ndahikire ona we nikyo agita kuika angikoro turari horo wa mithingi makumbi wenda kumenya uria ngakura wenda kumenya uria ngakura ndakura ngahia nao raguka tareke ngikwire wathi kwa gibande ni waihuririe kinaki waihuririe kwike mundu ahuragia gibande ihuragia ki no yurie baba wanyu mukurio muhiriga abore Kenya mundu wa Ngai na wathakara muno ni gukengora kenga mithingi yaku ni miega wihoragia muhiriga niki muthikiriria wi mu Kenya waihuririe muhiriga niki angikorwo thirikari ya Kenya nirenda kumenya foundation yaku ni riku wagire kuihuria witagwo muhiriga utari wanyu niki na waihuria muhiriga to mara wa gibande gia baba wanyu makora na madona ndona muhiriga-ini wa baba wanyu niguo etagwo database angikorwo thirikari ya Kenya ina bata na muhiriga ni kuona ni kindu getagwo foundation ni kindu gia bata nguri atiriri kuri andu kwa matoroga mandikagwo wira wa gurithia wira wa gukama wira wa maidi kuri andu kuvuri uko andu metagwo founding father nona founding father maciaraga atongoria kuri andu kwa maciaragwo mari athini ameta university material ani aguthoma ma university ani madagitari ati andu kwao thene madagitari taru kuri family ya ini ya mwigu ati othe maturaga mainaga kwao tau tata ona ni kuri andu metagwo Salim ni wakwona ga Salim na waigua ma mundu ndaregumira ginya tucukuru riu tukwigete na ira macire ko na mundu ucio ena miruri ni foundation kuri andu kwao thene madagitari athe kwao ni makanika othe kwao ni kinaki tondu ni foundation kuri atiriri mwiroreri wakwa mithingi yakwa nyuniki kuri andu mataciaraga kora no magia nda no mwaka ciume kwatu ati mundu ahika no mwaka hikuke ati mundu ahika mundu ahikania na niwe gotana ba kuikania ukitu guthoma taru kengi kuri atiriri tathi na hinya muno thini wa ifukuria Samueli wa mbere thini wa ifukuria Samueli wa mbere wigo ura mandiko marauga o wa mbere tu Samueli wa mbere o hau mandiko marauga imwe hindi imwe tene muno ni kwari muthuri umwe wetagwo Elikana wari wa muhiriga wa Efraimu wa Efraimu ndifukuria Mathayo ria mbere Mathayo ucio ni muhiriga si Mathayo cigana imwe riri nirio ibuku riria riandikitwo uhoro wa ndira cia ruruka rwa Jesu Kristo ukai guku ukai gikuyu ndira cia Jesu Kristo uria wari wa mbari ya Daudi ndabura atiriri dukana thake nakiri gitagwo muhiriga foundation yanyu njuru ni on mutoro waku ni wathira niguo foundation yaku njega taru kenge uhuru muigai Kenya atatukire muthamaki ni undu wake atukire muthamaki ni undu ithe ari muthamaki na niko na moya munyitauga uyu ni John agatogoria bururi ngirikia ngunengere kindu retagwo foundation tene muno Kapenguria 6 marekererio Jaramogi na Kenyatta makinyitana twithu cukuru twathomaga GHC ati mundu wa mbere gutuika prime minister riu
Jaramogi Oginga Odinga Niguo. ayukiriria giti kiu mundu gwitwo Kenyatta ni undu ni ohetwo muno makenyitithania bururi Niguo. ni maithania bururi Niguo. maithania bururi Moi agithie kurita uria ati ni ndarora andu ayo othe mundu ungenyithania bururi no eka mwana Uhuru ne kamwa oro riu Uhuru manyitana handshake na Raila Odinga o toria ithe na ithe mekire foundation o toria Jaramogi na Kenyatta maithanire bururi methingi ya kwanyu ni etumaga umuthi uri ndu wa methingi solution ni atiriri no unange methingio wake methingi ingi no unange tondu methingi ni kigongona kiria kiaragia kwanyu kigongona kiria gitanaga na maritwa makwa kigongona kiria gitanaga na mihehu no kimomore wake kigongona kingi na riria methingi andu aria thingu Kenya makarora ku amen thank you muno apostle no mundu wagwite no wamenya gathina karia gakoretwo gagiguthinia koimite ku ni methingi na riu no kimomore angiko ni muthingi wari moru no umomore ugi atiriri muci wakwa ni ukurugama ciana ciakwa ni iguthoma ni gogote kwina hinya thini wari twaria Jesu ungiakira Ngai kigongona reke ngikwire andu aria metumetaga arogi na araguri nikimeka no wakamaka magongo utire ngwe marutaga biashara yako imeisha kuja tukutengeneze mke wako amekuacha ukatuguthondekira kiria meka ni gwakamaka magongona tiga gukoma akakigongona ati Jesu riri ni ifuku ria ndira na muhiriga wa Jesu Kristo tumenyaga kuria Jesu umire we umite ku thank you apostle na nitukuhoya o mahoya makuhi ni undu wa mahinda na mathaa no nitukwamba tumaririkanie andu aria maroka kanitha andu maroka riga umuthe ndo mandagi keno ndorete kuria kanitha-ini uka Kariobangi South Kariobangi South ni kundu gwetagwo kwa Mbao o ha maeneo ma Nairobi wa Kariobangi ndakora woma na Thika road uka Osops Y42 were mechanic were conductor kwigire Kariobangi South kwa Mbao wa thigari CIP ukage ukiragira mukira wa bara ugatonya kanitha we oroka mena ya town uka OTC woe ngari 32 cienda dora were conductor kwigire Kariobangi South kwa Mbao mukira wa bara muthenya wa Wednesday niguo muthenya wa gatatu niguo njika kindu gitagwo healing and deliverance we murwaru we wohetwo we wina maundu ungenda kuhorithanio namo we wina iroto njuru we kwanywa ndu makuaga kwina mithingi ya iku thutha wa miaka 3 no mwaka mundu akue ati mundu anyita nda ya mbere no mwaka yume gwiri atiriri kiu no ukirugamia muthenya wa Wednesday uka Kariobangi South kuma thaa 3:30 nginya thaa 8 uka wiyonera uria Ngai ekite yo ngenda gucemania nani thini wa kindu gitagwo YouTube channel yakwa gitagwo Apostle Sami Kairo wathi thini wa YouTube ni ukuona mahujio ni ukuona miracles iria Ngai ekite yo ngenda gucemania nani thini wa social media thini wa page etagwo Apostle Sami Kairo Apostle Sami CCF Church Apostle Sami CCF Church eni page yakwa ume like no subscribe niguo ne uria Ngai ekaga hii ni hari namba ya thimu namba ya thimu turaje digital ya twana buthi namba yako ya thimu ni 0721 894 731 chokera 0721 894 731 yo wamehura niko kunegera direction ya kanitha na inyo mugiuma kuraya inyo mugiuma mume Eldoret mume Mombasa ukai muthenya wa Wednesday mwambie ku travel Tuesday Wednesday mukoraga ndihariririe ngiariririe uhoro uyu na kinyi ukidira undu ugu ni atiriri akonda kunia Jesu ari na mithingi na nikyo Daudi augire mwathani ona wanyona ti kwenda ni mithingi atuma joe mutumia wene ndeka citani cia thira tuhingira na mahoya reke kuingira ma we umurwaru no nyende Ngai akonie na we ungienda kuonoka witikania mwenani reke tuhoe mwathani thenge ni ndu wa mwiroreri witu kiumia giki kiega na rucino rwega ni ndarathima muci uyu ni ndarathima muthuri na mutumia uyu ni ndarathima ciana ici ni ndarathima mawira maya ni ndarathima bururi uyu witu wa Kenya ni ndarathima station ino ya Gikuyu TV na ndauga irotherema na mithingi ria yakitwo guku ya gukinyira andu othe na gutuma makenge mithingi onde kamomoro amukira ohonio wa Ngai amukira kirathimo kia Ngai we ukwite ngoro ambia gukenga we urigwo tongeita ndakwariria kiambiriria kieru ndakwira kwi Ngai matuini
uri ugarurukanagia maundu we mucio waku thirite ndauga ota Daudi mucio ucio ndugukua iri mucio ucio ni ugutura utungataga Ngai no kenagia Ngai amukirai uhonio amukirai kirathimo amukirai new Jesus ya mithemba yothe na ni thini wa ritwa ria Jesu ndahoya ona ndetekia amen and amen. Thank you muno apostle na riu no uherutha ngurie kiuria giki juria gwita ringi hihi ni ukonyonera kanya ni ngukuonera kanya nijo ni nguikaritie muno ungijita ringi riu ni gwenda ngone ni ndagia na mithingi miega ni mwaka mweru na maundu meru na wetu ine miaka mingi muno wandu ya kuna Ngai akurathime ita handshake ya mithingi ria mega handshake ya good foundations ati kiria giariria andu aitu gitiguturia na kiria kiariria ciari yakwa gitikuria ciana ciakwa ndina ugi wa kumomora mithingi amen wacoka kanitha-ini ungeithaniria muno oro riu nikuo ndorete amen. Ngai akurathime mwiroreri ri twakena na twacokia ngatho ni tondu guo wikarania na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga tugakwendithĩria ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo tugacoka kuonana nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga Ngai arokũrathima na makĩria mĩthingi yaku ĩrotuĩka mĩthingi mĩrũmu niĩ Ngetũ Makũmbĩ Pilot bye bye nĩtũkwendete thank you amen. Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ.